Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Gachagua tricked Ruto. Ndende mũrehere mũthenya wa ira ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua aratũmĩrĩra wara nginya ara make sure nĩ athiĩ US kinyume na ũrĩa regime ĩno ĩrendaga. Oho nĩ ngwenda tũrore hatred ya mũndũ ũgwĩtwo Duale kwĩ Rigathĩ wa Gachagua. Kana nĩkĩ Duale aroria Rigathĩ wa Gachagua o handũ athiĩ. Now mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na njama rumors have it nĩ kũrarĩ na njama ya ku make sure Rigathĩ wa Gachagua ndegũthiĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Hena maũndũ maigana ũna maretigĩra. Ũndũ namba ĩmwe maretigĩra tondũ marigwo Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ gũcemania nao, arathiĩ gwĩka atĩa na mĩbango ĩrĩa enayo kũrĩa Mũrĩmo. Kĩndũ kĩrĩa ningĩ maretigĩra mũno nĩ grand reception ya Rigathĩ wa Gachagua agĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩyo nayo nĩ maretigĩra mũno, grand reception ya Rigathĩ wa Gachagua. In fact nĩ mambĩtie kuga atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua arenda gwĩka ta Mativa ũrĩa athire Rũraya agĩcoka akĩamũkĩrwo na ndũhiũ nene mũno. Kaũndũ kau nako nĩko ningĩ karamagia hakiri-inĩ ciao. Mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua nĩ amenyete atĩ nĩ kũrigĩrĩrio gũthiĩ nja wa bũrũri wa Kenya. He knew the plan. I told you Rigathĩ wa Gachagua is always ahead of this regime. But arĩkire atĩa? Arokire etia press conference ara-address maũndũ macio. Amera atĩrĩrĩ, mwenda kũngiria gũthiĩ Rũraya, sawa. You know what? It is what it is. Mwenda kũnyita ndĩ kĩwanja-inĩ ngĩthiĩ, kana mwenda kũnyita ngĩthiĩ kũrĩa Rũraya. You know what? It is what it is. Sawa. Hatirĩ mbara. Okay. So akĩka maũndũ macio nĩ kũnina araninaga mĩbango ĩrĩa regime ĩno ĩrarĩ nayo. Because Rigathĩ wa Gachagua is always ahead of them. I told you, Rigathĩ wa Gachagua ena informers thĩinĩ wa regime ĩno. Anything that is planned against him nĩ arakorwo akĩmenya. So hingo ĩno marathiĩ ku execute ũndũ akorwo nĩoĩ na agathiĩ mbere yao kũmenyithia Akenya nĩ ekũnyitwo, egetha arauga nĩ ekũnyitwo egetha kũmenyithia Akenya. Okay, muona angĩnyitwo tajua tu sinikuwa nimemwambia. Of course mareka atĩa maratigana nake arathiĩ. Now mũndũ ta Oscar Sudi na story ĩyo ndĩmũheire nĩonekire e mũndũ mũkeni mũno na kuga atĩrĩrĩ, we at least nĩ tũkũhota kũhihia reke Rigathĩ wa Gachagua athiĩ. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Reke na Oscar Sudi akoragwo hakuhĩ mũno na Kinara. That mean these people Rigathĩ wa Gachagua nĩ amahete stress cia kũigana, magakinya handũ rĩu makarigwo nĩ atĩa. And of course gũthiĩ gwake mena gĩkeno, noho ningĩ mena kĩrĩa yani any move ya Gachagua matiramenda. Mena gĩkeno nĩ gũthiĩ, no ningĩ mena ruo rũingĩ mũno tondũ athiĩ gwĩka atĩa. Now the big plan is about Rigathĩ wa Gachagua ningĩ gũcoka. Of course Rigathĩ wa Gachagua agĩũka nĩ gwakorwo na grand reception. Nĩyo ningĩ ĩratũma maigue ũru, because ĩyo nayo nĩ kahe Rigathĩ wa Gachagua bonga points nyingĩ mũno. I tell you, hingo mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akauga nĩ agoka, you see for yourself how he will be received. Na kũreceive kũu gwake gwakorwo kũhũrĩte Kinara 10-0. Gũtirĩ handũ mekwenda kuona Rigathĩ wa Gachagua akiona bonga points. So they don't want him being celebrated, kana matikenda kuona agĩcelebratewo na agĩkenerwo nĩ andũ agĩũka. In fact hingo ĩyo nĩ muone andũ maumĩrĩte mũno gũthiĩ kũmũreceive, and of which ĩno regime ndĩrenda. Adindwari akauga atĩrĩrĩ orio ũhoro wa icera rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kũrĩa US. Na Adindwari nĩonekana nĩtena kaũru na Rigathĩ wa Gachagua. Augĩte atĩ kũrĩa Somalis nĩo aingĩ na matikũmũ support athiĩ kũrĩa. No rĩrĩ hingo ĩno kwarĩ na ũhoro wa kĩrĩa wa we are all Kikuyus. Twakĩonaga no Somalis makiuga the same, twakĩonaga Ithĩramu makiuga the same.
makiuga atiriri aikoa Gikuyu nio manarugana then we are all Kikuyus. Wa Somali walikuwa wanafanya hiyo challenge, we saw Muslims doing that challenge. So akiuga uguo there are most people who are Somalis who are behind Gachagua niki othe marakiumira higuno kwa mirugano ino ya 20 ino ya Sabasaba mundu gwitwo Duale augite Gachagua ni gutumana ati ni afagite uria biashara cia Somalis iguthi uvamirwo kuria ici kana fagite ici go follow as one so forth no gutia forirwo mundu gwitwo Aden Duale etheni wa muthigiti umwe he went and alleged that thing. You also saw that video circulating online. Hagacoka kauga atiriri Duale ninokira muno Gachagua ati mwaka wa 2027 Somalis nio magatua kinara ka Somalis nio makaya kinara second term. Ati ni muno, ati ni wengi sana thini wa interview aletitio ati ni muno mena kuresha kuigana. Do you believe that? Mena kuresha kwa kinara utoma ashoke second. Nae ulisikia wapi? Hiyo population iko wapi? Mandela, hiyo population iko wapi? Isili, hiyo population iko wapi? Wajir. And of course those people wengi wao hawataki kinara. Ruo ndona rwina Aden Duale it's because nyiramenya atiriri matigacoka na haregetekire aririu kia CS guthini nge kuhaya kura kuria kwao ni ngumu kuona. So politically ekurira uguo na niho machungu maingi maroka na atongoria aya aingi maramenya mundu gucoka itakuwa ngumu, mundu guthi kuhaya ningigete itakuwa ngumu. Ground ni kuru. They never thought that Rigathi Gachagua ni akona hinya muingi uyu. They never thought about it. But ukitaka akona hinya muingi uyu ni undu uramagia muno because wengi wao politically watakuwa maisha and it will be the end of them. So that's why Rona makiario mena ruri gimuno na matukoya maingi muno, but it is what it is. Time ikifika ishafika. Sikenya ni kufa mtu yote uteleza. Nikaoni jina kina enaruo rugyo because he knows things are not okay. Mambo haiko fiti, ni kubaya, siku nzuri. That's all uroni ena ke rugyo ena matukoya maigyo. But it is what it is. Ogone wokore. You see, the main problem is they don't want to address the real issues in Kenya Malaris. They want to blame those issues makabe kuene ukafira. They don't want to kora issues ya Kenya. Akenya matida maudu maigi. Issues matida kwa address. That's what the problem is. But anyway, it is what it is. Goko ni kwa Kikuyu podcast. Manu manyu naiko inywe murona atia.